mundu agikuikia ri ena ngoi mwakiumagara kwa mutumia waku no ndukanarege Ngai angire mundu mwega ri uga akirega na nui ndangi kurehera na kuonia nui akaba ukuonia ono onagia mundu Ngai thi ndonagia mundu na ni aragiria mundu angire mundu akwariria na kwera ihinda ni wariri ini tono amurehe na kwariria akwera ihinda ni wa no wariri ndukana kirega ningi itua ria Ngai akorwo Ngai hindi oni endete we niwe na we na maringo no ni wendiria no ni waikara ukaigua no wende mundu wa kaunti iriku kana ni heartbreak yatumire Bishop akihoire ohoro ucio toko ni heartbreak ugo wa heartbreak ura ngoro igana atia ngoro iriku heartbreak ino na mundu anginyita wewe ingawa ukienda mundu wa kaunti tere Meru ati leo ndo watamo Meru wenderia kuika Meru Ngai ugo no igwa a Meru makiario kaigwa wega Kimeru Ngai muna atira bwenda kuika ega anake kuma miena ta Meru atenda Meru korwa samamira igo korone kana muguka no kayo wewe na wana ku o wewe wa Murang'a no kera guthi Meru kaunti Ngai andu a Meru gutikige mundu ukwirutira na twira mwari wa ithe witu haha ani mwega ni mugonoku ni muini urashia ni raithi kuona mutumia muini aria aingi twinao ni anegeni ti aini anegeni nona we mundu nginya aino gacunga mundu ta ni very rare kuoneka Ngai agikarehe ihinda ri we ndukana kirega na itua ria Ngai Ngai akihingura njira ya Meru nene kinyaga na no uri kinyagia ni no nyende akuzikana muno no ndugatengere kahora kega atia gano amwana ago na muno gwa kirata ya atekekire kwe kumona akakora we serious marora mundu toyo utari wahikari ndare ya nakari ndugo menye nitaguthie shuru wewe zirumaire ni kwiyonurira karatathi yuko nikunyita niwathika ukagura ngari showroom rita ya mbere itari yathi bururi riu na no nginya umenyere gitio kiri na githuku tuga dignity values gethoturia values and dignity toka zima kwa studio ya muna magathaka na moka majitha kore ukamahunjiria matiendete Ngai matimwendete ukaja kumahunjiria ona ni mathi Mombasa kana murathi Dubai ugo munataka kuguruka ukamuhunjiria mageja kuiga maundu ma Ngai mathiaga o hau makeheta ni moraga we makomahunjiria ruirigo rwaku no wirigeine na kigo kia Ngai ona kigo kia Ngai na mahoya wirigire uguo tondu haya marekagia mundu maita mai kama uthinekania umorota yogo na kara ugage uria nenda mu ndakena muno nigukumenya na gukuona nie ni nduire ndiririe muno ati ningenda ucemanie nawe riu ndagukora gwakũrũria ndiakigwega muno
Ini ninaona muonane kigituma wenda gutindania na raha. Ni mwega by the way. Labda Australia. Alafu igana yoro wa. Alafu unataka na budget nene. Fuli. Sasa hivi tikinya haha. Ni fati bishop tutwa dikuru raha kwa kanisa yiko. Ndagenina wikare ha. Ona twadi kuria kuo nitumenyaga ngukuyo no turiria na cameraman. Tondwe Ndari ya nina. Kaiga ngiona muhuru. Wewe mutumo bagi magwa kuna ule miezi 3. Tono kanini. Alafu mwiko waku ni Tawito. Ni Tawito mwiko waku. Kana karufao kana kwa hizo. No uri no Tawito. Gai, no ndukigwa no comment ru akugwa Tawioku. No piro diga no. Ino ugwitira dasa ona tutigerie neno ati yakoma abgara gwitira na bin bag no kira ido kuraici nene Yes, ndio. Hata tulikuwa kutoka na nini? Na karatu nena beno. Karatu nika hai. Wewe kile juni wa kwa vio. Na kama wetika huko ikiare kina maundu makuti manene. Kile bane kasibu imwe. Gai. Karatu wekira na bemo. Huko. Na bemo. No na yenyu ko bazino aginya kone ali dato smart muno. Tondu irato cia na mbeo ni ithondeka o cithaka. Gai. Indo cia kuciothe ugura tundu tunini. ATV. Ni uri. Gai. Munani wathi kwa rafu? Nitamukomborera nyumba. Wow. Yes. Indo kimwekirira itanda, giti, metha. Girita giki? Yes, giti otagi. Na ngathi yakio. Ngathi wa ndira megira kwake. Ndiganeiro. No gatingia tai. Ndira mbisho gativi. Kana karedio. Kwa aja andu mugure kaufa. Ga. Tija kuboeka. Kaufa. Chris, kanini gathate tu. Kauba kariku. Utondu ndukimukira TV nene. Gathate tu urakiona andu maigana irimo. Etiguo. Yes. Ndureta o Chris akoragwo bururi wa UK. Niwe patron wa JCM ko. Aracoka UK rucio. Na ithuĩ tuthie Thursday. Riu twacoka UK nona ngioka. Ngauka na mbia cia TV nyakane. Ndiganeana. Nona uria. Ura no gokane. Uwi sawa. Yeni. Ndako rabu. Ani gukubanga TV Bishop ni akurera kimarura. Yeni. Ndigo. As wikare o tanyete na birigirire. Gambere ginya hamuna. Tuwa kanitha-ini. Tukamegera kanitha-ini kana? No no mugire kanitha-ini. Eni. No uvado uva kuguru size iriku. Kuri ingiambuka nyumba ona ke mwene ore. Riu ithuĩ tukumakagia. Turugamanite na wewe ni umakaga. Watuona. Wona atuigana atha ithuĩ. Wewe wonaga tuigana atha ithuĩ ugiturora. No na turi andu anene. Aya ndumuna ndi turi tunyamu turi atu andu akuhi tugukinyanga makaruta kindu cero ku iguru. Riria woka ndu akimwe kamwe ni tukoragwo na riri tu supportaga andu aria akuhi. Ni moka JCM. Ora actually God patron wa kiama kiu kia dwarfs. Moka JCM ruhe mutumia uheaga riri. He tukathi makinyaga akienda kuoya kindu haria. Ini tuikarania nayo uguo wagituire. Tondu riri o akingathi nginya gukira ihari
Rĩu tũikaraga ũguo rĩu mweka ũhiki mbete-rĩ Ngai rĩu tarĩu gĩkĩre ĩno yakwa Ngai wa matirĩ no ngwĩkĩrie twara tũtatũ rĩu tũngĩka ũhiki na Rahabu atĩ niĩ Rahabu ndakuoya niĩ Bishop Ben rĩu mbete no ngwĩkĩrie tũtatũ Ngai mbete ĩmwe tũtatũ no nĩ ũkenaga nĩ Ngai gũkorwo akũigĩte muoyo na kwanyu nĩ kũrĩ andũ angĩ araihu andũ othe kwanyu nĩ araihu nowe mũkuĩ na nowe unique rĩu we nĩwe unique kwanyu we kwanyu wĩga special Kai this was nice Kuruya na watu na gadi wewe ukite goko nĩ ũndũ waku mũthuri kwero atĩa kwega biũ noka good ndakena rĩu mũkũruta rwĩmbo na mũgwete no nginya au thĩinĩ ngeithio no nginya au thĩinĩ no nginya ũgwete uge Bishop Ben bona apewe sifa Acoke arĩkie mũtikĩra thimũ nĩ Eni tajira ũguo kwanja niĩ tondũ ndakũnyitĩrĩra ona niĩ njĩra ũguo ona niĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndathimwo nĩ ithe witũ that statement is very very powerful because you own God nona kiugo kĩu ũrathimwo nĩ ithe witũ ũkoragwo ũgĩtĩa nĩ kũmenyana nake rĩu njĩra Ambĩrĩria rĩu Amen. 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 Yes, karibu sana muno murori wa Nyarari ya Murang'a ngũnyite ũgeni na toguo ũragĩkorwo ũkĩona twĩna mũndũ ũĩkaine ta Rahabu. And to your surprise by the way, Rahabu nĩ wa gwitũ Kambiti. No harĩ itoĩ gĩcagi kĩao nĩ kĩrĩkũ ndo nĩ wa gwitũ Kambiti. Na Rahabu by the way nĩ ndakuonaga tene ndĩ mũnini. Nĩ ndana kairĩtu kanini ũguo ngathikĩra cũcũ witũ ndona kairĩtu hau akaga kauti kairĩtu nĩ mũndũ mũgema. So mũthĩ ndĩrenda twaranĩrie na Rahabu ndagĩka igĩrĩ tumenyane nake wega ũhoro wa kũrĩa Kambiti nĩ tũronire nĩ matwaranĩte gathabarĩ na Muna na thaa ici akĩrĩ gũkũ Nairobi. Karibu sana Rahabu, ambogeithie mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a harĩa. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Nini ndoka na twana na mũrata na twamenyanĩra gũkũ na njĩra nĩ wa gwitũ Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kambiti. Na kũrĩa Kambiti maigaga nĩ kwa Rogi. No kũrĩ ahoi a Ngai arĩa matigarĩrĩirie kuo ũguo tũrĩ okuo. Na ngũria we Rahabu tondũ andũ aingĩ nĩ maigaga atĩ Kambiti nĩ kwa Rogi rĩ, we nĩ wĩtĩkagia ũhoro ũcio? Niĩ ndĩndĩtĩkia, ndiĩtĩkĩtie tondũ nĩ tũtũrĩte kuo nĩkuo tũkũrĩire tũkarererwo kũu nginya hau tũkinyĩte ũguo rĩ niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio. Nĩ andũ acio mathũkagĩria Kambiti rĩtwa tondũ nĩ mathũkagĩria Kambiti rĩtwa na njĩra nene na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ makara marĩa makoragwo makĩendia na harĩ wo ha mũthikĩrĩ macio atĩ nĩmo matũmaga gũtuĩke nĩ kwa ngoma na nĩ kũrĩ arogi. Hihi we nĩ wĩtĩkagia makara macio nĩ mendagia? Kajuge tondũ ĩyo nĩ itũra rĩngĩ ũguo rĩu ndingĩhota kũmenya wega kana nĩ makara nĩ maheni ũguo ndikoragwo njĩkĩrĩire sure atĩ kana nĩguo ũgĩa na ũndũ wa kũmenya nĩguo nĩ kuona ũndũ ũcio rĩ nĩ mũbicanĩte naguo na nĩ ũĩ kĩambĩrĩria kĩaguo na kĩrĩkĩro kĩaguo rĩu no kũigua njiguaga ngumo ĩyo. Koguo nawe ndũĩ? Ona niĩ mwĩrori ndiũĩ tondũ nani nĩ kũigua njiguaga ũhoro ũcio. So Rahabu ica ikuhĩ nĩ nyonete ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana gathabarĩ ũrakorwo kiuma kũrĩa Kambiti na nĩ umĩte Kambiti biũ biũ kana? Ndaumire Kambiti biũ rĩu ndĩ mũikari wa gũkũ Nairobi. Na mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre nĩ ũndwarithĩtio wega na Ngai agakorwo andemĩire njĩra nĩguo nĩ tondũ nginyagia hau nginyĩte nĩ Ngai.
Wow. Na muna kuma riria monanire nake ni ndiramenya muturire waku ndukoretwo uhana uria wahanaga na hau gabere ndiamehe maundu maingi muno macenjetie taringi no utuhegere gathabari kau kuma riria monanire na muna monanire atia Rore tuonanire na muna ndari mwena wa naku kundu gwitagwo Kirugoya ni okite ni undu wa rwimbo ruria ndainite rwa Sege wa Wili rwa Sege wa Wili na rwa mbite kurehwo ni wate mwini wa nyimbo cia ndaci uriku mukurinu kana mwini wa nyimbo cia ndaci akija kundu kanitha-ini twari Kesa agikate mbica icio igikinyira agipost video riu ukina apostire igikinyira muna akiuga mwiritu ucio nikwenda kumwona niguo amenyire uria kunginyira nigetha riu tukorwo tukiambiriria gathabari nawe niho twambaniririe niho mwambaniririe nawe gukorwo ni wainaga rwimbo rwa Sege wa Wili rwimbo ruriku no ruririkane Ngai hutiria andu a roho wakwa Ngai wa mura no uruhutie tu Ngai wa mura Sauro atuike wa uthamaki wa Isiraeli ni wagutirie ngoro ya guri irauni matilagenta. Wow, ru niruo rwimbo ruria rwatumire muna akuone koguo wetwo video kiina agikuona na riu mukiambiriria thabari uguo kuma hindi ota hihi muturire ukoretwo hana atia kuma riu mwambaniriria na mundu gwitwo muna na nikitio ega muno wow muna ni uracokerio ngatho niko rekondi turarekondi uria thabari ikoretwo ihana ya Rahabu ni ndakwira Rahabu ni wakuria gwitu by the way ni koguo no uke tuikare ya tuthie na mbere tondu muna ni akorwo Rahabu akorwo akindariria atiriri ni video wonire yake akina mutungatiri weho akina kanitha-ini riu ngikirwo riu taru ona thaici he mukurino thimu weke he mukurino wigana otake mundu rume arora thimu njira zigana Rahabu nani njeta interview ndamera rucio kawagithi haya wow aumite ko ni mukurino onake ajire muranga kucinde kuri breed ino muno breed ino eko kwa wingi muranga manoriko breed muranga ndamera oke rucio wa bici na ugu twakiaria riu Rahabu tuikorwo nake uguo wow na ni mutwararite gathabari kega muno nake na ni akorwo ndari muturire ni ukoretwo cenjetie muno tondu kuria na Ngai no aringa kiama Ngai ni aringa kiama kingi ona ko ni kuinterview na interview we karibu Rahabu ni muira ni henye mbucia keigirira kuamite ciringi 10,000 ona Ngai ni aringa kiama Bishop na Rahabu kuma tumukomborera kanyumba kumuka Nairobi ndihotete gukorwo ndimugurire ga TV na kaufa no nizionekana ucio ni Ngai ma nyingi naigua Bishop ni akwirira rungu rungi ukina ugathi studio gwake na ndukarihio na ucio ni Ngai ma uguo ri muroto wako ni wara na Rahabu ni akuhirire horo wa gutuma muno baide watu najua tamsaidia siku moja tutakuwa na duka kubwa sana ya Rahabu agituma ekete kothi ya gutuma Rahabu gutuma wow yes wow tukoragwo nake uguo wow na umepelekana vizuri sana life haijakuwa vile ilikuwa tondu funguire kuria kabiti kau ni kwa gwitu riwa ria kuu rikwa saliti koragwo ri riega Rahabu ni yako ya rugano wow tugacokeria Ngai ngatho ni ndu wotu agukoretwo agutwarite na ni tuona Bishop Ben ni akorwo agikunyitirira haha ni akorwo agikurihira nyimbo icio igiri iri ikoretwo cikwamite kuria studio taringi no umwire kiugo kimwe kireke mwira ni ngicokia ngatho muno na ngiatura amurathimite ni tondu kwirutira kunene muno rita ria mbere kugomana nake na akanyamukira uguo ndi na ni akenagia muno ni tondu ni anyitagira ngoro cia andu aingi muno ni tondu ni kiheo ahiro kiega muno ikiuga Ngai wa mwana murathima na thia mwararamirie mihaka kuria guothe arikinyithagia maguru make akamukira kirathimo amen wow thank muno Rahabu na taringi muna ndiwe kana mundu ungienda gukorwo akinyitirira Rahabu no tuheane namba yake uheane namba yaku ni undu wa mundu taringi ungienda kwaranĩria na ugu kunyitirira
Sawa. Namba yakwa ni 07 17 18 54 14. Yeah. Na maritwa rutaga Rahabu Muthoni wa Mwea. Rahabu Muthoni wa Mwea. Yeah. Thengio muno Ngai athi na mbere na gugutirira athi na mbere na gutwara ikiro itiganite na ona nyimbo icio rakorwo kiruta ri Ngai akorwo agicirathima. Thank you so much. Thank you so much. Thengio muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ucio oikaine ta Rahabu Muthoni na ni wakuria gwitu kundu kuikaine ta Kabiti. Kwanyu ni Kiambaba kana ni haha kari nyogioka kuringa guthi na Kabiti town. Oh, ni hau karia-ini kanitha-ini wa Furu ni hau uguo. Oh wow, thengio muno kairitu ni ga gwitu. Asante sana, njitagwo Nyarari ya Murang'a. Till next time, bye bye. Bye.